Wendia wa andũ ta ngombo mabũrũri-inĩ ma nanja ti ũndũ mũgeni gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa Akenya aingĩ mekoraga mũtego-inĩ ũyũ thutha wao gũkungĩrio wara atĩ nĩ megũteithio na mawĩra mega nja wa bũrũri. Mere Moroki ni ũmwe wa Akenya arĩa mekorete mũtego-inĩ ũyũ mabũrũri-inĩ ma Afrika ya mũhuro na Jordan kwa ihinda rĩa mĩaka 20 agĩtarĩria ũrĩa mũtũrĩre wake wanangĩkire. Ndathiĩte wĩra njũĩ nĩ wĩra ndĩrathiĩ kũruta, no rĩrĩa ndathire nanja ndathire ngĩhingĩrwo nyũmba ĩmwe mĩaka 5, ngĩikara nyũmba ĩyo mĩaka 5 ti thikũ 5 nĩ mĩaka 5. Ndathire na mbere na ndahũragwo na kũrutithio wĩra mũingĩ mũno, na kwanza ndakomaga nyũmba na ngui rumu ĩmwe. Mere nĩ oretie Akenya kũrora na gũthũrima wega kambuni iria cikuruhanagia na gwethera andũ mawĩra nja wa bũrũri na magekagĩrĩra na kingi gũthoma wega ngirimiti iria marekeranĩra na kambuni icio. Magĩcoka magĩtĩkĩria hote kũrutaga ngui nja ngacitwara Kĩoro. O mũthenya thikũ thaa 9 nĩ ndatwaraga ngui nanja. Rĩrĩa ndacitwaraga nanja nĩ ndathire ngĩcemania na mũndũ, na mũndũ ũcio tukaragia nakio hingo ciothe tondũ ngui ici ndĩnacio ndĩracitwara nanja na nĩ nene. Ndathire ngĩaragia na mũndũ ũcio nĩwe wandeithirie, akĩnjĩra thiĩ ũhingũre kĩhingo ũrekererie ngui na ũke ũnyume thutha tũthiĩ. Noguo nĩguo ndekire. Mwena-inĩ wake Emma Wangui na ũrĩa wĩikarĩte nja wa bũrũri kwa ihinda rĩa mĩaka 5 nĩ ũrĩtie Akenya gũtigĩrĩra atĩ nĩ mamenya wĩra ũrĩa marathiĩ na mbere kũruta, na oho akorota thirikari nĩ gũtirika arĩa marahoya ũteithio marĩ ũkombo-inĩ. Na ũgacoka ũkoragia atĩrĩrĩ kana kũu ũrathiĩ kwĩna andũ angĩ mangĩkorwo manyitanĩte na wabici ĩyo kũrĩa ũngĩũrĩra wona thĩna kũrĩa, tondũ mwĩkanagĩra agreement na mũndũ ũrĩa wĩ Kenya no ũkatuĩka nĩ wa sign contract, no contract ĩyo ũgacoka gũkora wathiĩ kũrĩa rĩ wĩra ũrĩa werũ ũgũthiĩ kũruta wĩ gũkũ Kenya tiguo ũgũthiĩ kũruta kũrĩa. Ta rĩu niĩ ndathire mũciĩ ũrĩa ndathire wa mbere ndathire ngĩkora mũtumia augĩte ena ciana 2 no arĩ na mwana wa gatatũ, na mwana ũcio tondũ arĩ kĩonje nĩkĩo gĩatũmaga ahithe. Winnie Mutevi mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũtarĩ rwa gĩthirikari rwa HEART na rũrĩa rũteithagĩrĩria andũ kwĩruta kuma mĩnyororo-inĩ ya ũkombo augĩte rĩu ũndũ ũyũ nĩ ũtheremete nginya nenda-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte gũkorwo kwĩ ũritũ kũhonokia andũ kona gũtirĩ na ndũmĩrĩri cia kũigana. We have more people being trafficked through digital platforms. Also looking into the cases where people are being trafficked for scamming individuals. We have millions who are being reported on a day-to-day who are actually reaching out for help, and those who are losing money to these scammers. So I'd be able to say I think the most critical thing that needs to be addressed is looking into how informed is the citizenship of this country, and not just Kenya, really looking into the region, because we are having victims being trafficked from Kenya, Uganda, Ethiopia, Burundi, Tanzania to Rwanda, being taken to Asian countries. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.